Sitaki wageni. Waroka gwika ati. Usokere budi mtu oyo niguo arehera. Sio mwambie. Tambote. Yeah, Rasheli, how are you? Jerry. Oh, kau ngadili kwa je. Niki kau kile kioru na we Jerry. Mukamwa kwa kumbwira kwa kaiga kwa kwaku. Jerry, nestra si amoro mego. Ndio Rasheli kwa ni kuna shinda kwa. Ora tu ngadili ando. Jerry hende ciothe na murume kuri o hende ciothe no cia murume gu. Ndukihota kuika mutingi ikarandu tandu maiguaine. Musire mutumia wigaga wega. Jerry, nyasira nini unakujaga nayo na sisi? Ndakuria tiriri Jerry. Hende rengia ngakaguria ngane gutiga ngakaguria ne gut. Kwera kwa mtu idhui in fact na niko mistomiza kunegenania. Sisi tunapendana kwa kai mutenda nitamuke ikanie. Ndimwaja tiriri. Ni ndwe koragwo njuru na inyui. Mwina mbeca, muri ikaru wega. No imaundo itererekaga. Ndio kurumana Jerry. Onumeni okiarie kwaria hau na utigana na muthuri wakwa. No ni ndwe torareria Jerry. Ai, Jerry gwakuremire goko nikuo ukuhota. Ni goko ndingihota ona ndingihota gukua. Nduikare gwaku gokuremaga niki. Tamba unjira riu nyagora mwikithirie cero witeithie na andu. Gaceri anga nende to cia nyaga ira kuretete. Anga nende to cia nyaga. Mungikithia mwana tacio cero atia. Riu nyaga ndeto ciake ndungire wa Gaceri let me tell you. Nyaga tu ndio turamuelewa. Sisi tunamuelewa. Riu tumuelewa ukamwikali gwako. Nyaga ni munyui wa fangi uri otoi. Ara ni fangi nyui na ngao. Ati menya gora hakiri ciaku ikoragwo ihana. Jerry ndukanwe we. Nyui na ngamu. Nyaga nyire bangire. No mwana mwega ta nyaga. Ndogia waku o muige ta nyaga. Ni ngomuiga. Wendaga nyaga tuke bluebird muhake mugatamurie. No. Jerry we. Jerry, please. Jerry kagwire. Maundu mamwe ndungirewa riu na mwe mwavitia. You know uyu ni mwarwa nyukwe please. Yugo kandeto nyinyi. Oh, I respect. We understand. Nyaga kwira atiriri. Nyaga kwanza taira maranyuaga fangi na cukuru icio cia. Ndamuonie ready handed akinywa nguru na arakira. Oise mwana no njigire mwana ari wakwa njiarite. Kareke nguteithie ngwire. Nyaga gutire fangi anyuaga. Nyaga akoragwo agiteithia cukura icio. Agiteithia atukiwa guteithia atagiteithia cukura. Eni. Gaceri. I can maybe understand nuise wararia from a point of ignorance. Nduize nyaga umjui ndimo yake Makothe ndirakwira nyaga kinya irarari kugiteithia mathainiro wako na atiga munira ngona aramutahira nyaga ni mutira hande to cia cia mutahira na mutikahetia agotigire atagothe kunira nyina murumengo akimutabakia mayake mutabakia nyumba we kukugendera guthoketie no thoketie nyaga tiga ngwire Gaceri kimwe mugaika nake tiga ngwire Gaceri ko hivi cero ona ngothi kumuruta cero mu nyaga tangirara cero ringi thikiriria ngwire Gaceri tigane mwire mundu wa vangi aranywa vangi imwonagia ithe ukaunengo ukatherie compound ugatabire andu mai. Yes, you see liu when don't get understand listen to no na kenda kono muguru kitanyaga aja tino muguru kitanyaga weka gole ndwe wonaga uria ukoragwo na uru niguo wicirige andu othe ni orutawe nyaga ni mwana mwega muno no muthi ndaraga cero wewe ukamurute let me tell you yenda gukwira atirire Jerry listen to me good angikoro ni ndimukegu kitwara ndio murute wite kende njita ukagure ni anire ndikukora ni prosecution witness good prosecution witness Makothe akaruga maguo na mwana waku akigarithio ni ndakwira kwenda arotera njera angikoro ale gukuriria ari muru kabariku watu kumurekia athoke ni gate tutuge riu okago kwa resi no ni andu kabaikare cero ni we ndirakorire cukura igetha mbeca na guku njama cia bodi ya kuruta nyaga na cia ruta inyu mwe comfortable mukiuga mwana ikare cero cukura igekata chaka mbeca cia kuruta nyaga cia gweta bodi cukura ugu icakaga na karatathi ugu thoko ciururaga igetha mbeca cia kuruta nyaga cero cia bodi na inyu aciari muikarite thi wega ugu mukiuga nyaga ndirakora kenya tuingiriria kuguothe tatiga ngwire Gaceri ni ndukanjira cukura icio ni kwa iratura supplier wa nguru you know don't get understand
You can't understand. Todo basi sio manasaka matikiona kondo kugura nguru. Nyaga no othia, nyaga niwe industry ya nguru. Nyaga niwe uthondekaga nguru. Bacerito ve peace. Nenda kwira atiriri Jane. Ngihinga ngihinguri ukora umete athio njite murango irio cio. Yes, afadhali toke uende. Kwenda kabisa. Guthie ni nguthie. No kiri andu mutiga nakio. Mungikaigwa cukuru ya ithayo handu. Mugathie mutengerete. Ate. Jane. Mungikaigwa cukuru ya ithayo handu. Kwa Jane ndio iko na thina. Nyaga ukwiraga wa baba tena harugo ndauma kula mucima na kuhiuhite na by the way no wakuruta Nchokora cia duta haida kupe marare serious ni ndiraiguite uhoro ucio wati ni meguka gukuruta na ndiraigwa ni maracanga mbeca kai kupe marare to that extent ya gukuruta kai he na riu nguria Nyaga auntie niguo wambiriirie kunywa ndawa ni auntie kanywa ndawa Auntie, there is one thing mutinyitaga na mom na dad. I tried to explain to them na washikagi. Auntie, for example, digoko henia. Right now, dena kanyamoha dereda one. Niguo. Nona. Hai? Ici tisiakwa gucagie. Desioyaga. Yeah, nawapea advice, tunafanya nao counseling, tunawaambia vitu kama hizi wasitumie. Sasa in the process nikiwanganganya makahe unaona nie gashinyita o gashikira ha mufuko thie gashiki kioro ti atigucie anyita no mama na dad matinyitaga go no ni risk muno Nyaga na egukua bangi na muhuko auntie there's no other alternative hatiri na alternative Nyaga no na ndwe no ubati ukarora maundu maragwikia hata risk ona ni ndeta muciari ngikiuga ni uranyo ungikua nyamu ta icio atia na muhuko Asha ndi no digeci siwezi tu nizitupe tu hivi no ni Makothe baada nie kuehera hau mashinite anje kucigucia no onatika uguo ndina ginya haha no ino ginya ngamu eno ni ngamu no ti atigucie kwina mundu na wapata wakizivuta na waambia wanipe tu I just decio ti atigucie no anyita thie gacite eni de mateitheririe tondu andu aya no nie Nyaga ngukuria atiriri ndungitigana na maundu maya tondu ni maragwikia magerio-ini hii mambo ya shukura uachane nayo kabisa uachane na wao riu auntie ngukuria atiri riu for example God forbid nona riu tuge mom na dad matire kuo Ngai ni amaherire riu thie haria streets hata mimi ndakuwa chokora kama wale si wataanza kunichukua na nitakuwa napata watu kunisaidia kwani hata watu wanisaidia si ni binadamu kama sisi no na maundu maya Nyaga ni guteithia urateithia na tondu mamu wanyu ndari na yani ndari na understanding unajua wazazi wako hawana hiyo understanding ati ni guteithia urateithia riu tha ici ni moe wewe drug abuse kana okorwo ti uguo ri okorwo ni ramenya nduranyua ri ukimere magutwara thibitari uthimo imone ndurakihuthira nyamu icio tondu mamako anajua kabisa unavuta bangi na unakunywa gum. Very good auntie. No uria uga thibitari geretie ona gwira dad na mom. No dad ona wamona hau emukiri angambagirira ta kingora. Akajira hasha ona mom ndiramwira kuna muthenya ndirare kuria mbere ndiramwira mom ndoro urauga nie negucagia bangi na thigara. Ukatuthie thibitari ni gathimwo no ndarenda kuigua maundu ta macio. Kungamba mendaga nyaga ni nginya kaigwa kana nguruta furana no thie njaga nona asa ndukuruta furana thiwe njaga ni tukugario na tuguthondeka aca tukugario na tuguthondeka maundu macio Nyaga no nawe na tugithondekaga umenye gukua bangi na muhuko na ngamu you are at a very high risk ona no ucemanie kinya na borithi githie msako Nyaga na woho maisha this is very risk ukiwanyang'anya ona no utethio thigithio guote no tigutkuaga na muhuko waku hii ni makosa kubwa sana
Ati niĩ gwĩka atĩ na ũrĩa ndĩrenda gũteithĩrĩria. I'm just there. Tanga iyo ũrĩa ateithĩrĩria andũ arĩa Israeli. Ndũgũkua nĩ andũ Nyaga. Niĩ ndũgũkua nĩ andũ tondũ nyuma na ruo rũingĩ mũno Nyaga wĩ borithi, Nyaga ngũĩ wĩ mwanake mwega, Nyaga ngũĩ ũgĩteithania na rĩu sasa hata jina umeharibu. Mamako hataki kusikia, anasema Nyaga ni mvutaji bangi. Nyaga ni wa kukunywa magam. Sasa Nyaga hiyo maneno utaangalia hata wewe. Ati niĩ gwĩka atĩ korwo mam ndĩrageria mbinu ciothe ndĩrageria kũmwĩra mam tio rada ndigũtithiaga. I don't know. Yani mom can't understand even dad. Whether daddy niwe mũru. Naigua amũthecaga cindano aratheca mam cindano makahiũkanĩrĩra. Wewe urauga atĩa? Niĩ gwĩka atĩrĩrĩ Nyaga. Nĩ ona thaa ici ndĩraigua korwo maũndũ macio niĩ ndigũthiĩ ona mũciĩ. Asa thikĩrĩria mũciĩ nĩ ũgũthiĩ. Wathi mũciĩ thaa ici ũthiĩ wĩthambe. Wona wethamba unogoke na hiyo si kitu ya kufanya ulie. Enda uoge upumzike, tutaangalia hiyo maneno. Kenjo kiemba hisi. Mimi nina dura diete kwa. No tie kuje ni ndirathukia mwana mani. I love you my tomato. Kamenya ni Mungu. Oh. Nyaga. Au Makoyo. Kwa hiyo we Nyaga. Hebu kuja. Toka. Padiku. Nini unatoka mvuke kuja? Ingira haraka, acha kusimama hapo kwa mlango. Nyaga. Ebuka hapa. Kuja hapa. We toke kitini kitokire Nyaga. Oritera nyamu ici ciake citawake. No gutwateria ngogori cia njera na ndiko cia romande. Nyaga. Kwarekererio kana ni gwatoroka. Because you are capable of anything. Yes. Kurekererio ndarekererio. Ati warekererio. No. Warekererio no. Warekererio na tuchugete warekererio. Anga no atwarwe gotire niguo urekererio. Aca ndarekererio ni board. Tena board. Board no. Board wale pia sigana. Kana ni free board. Ndarekererio na board ya 10,000. Waruta ngiri komiko. Nyaga naona one mukora. Mwiti. Waruta ngiri komiko nyaga kwa mukora we. If you're not a drug dealer, ngiri komiko waruta ko. Umetoa wapi 10,000 Nyaga? Na hiya tukikwambia wewe ni mkora. 10,000 waruta ko. Na atakwa masha gama adutira. Ali kwacio. Na tutiana kuona guko na murata. Have you ever seen you with any friend in this house? Huh? Nisho kureiga tutidaga nacio. No wonder. Kuja. Toka. Toka. Kuna kitu naona. Ndio hiki. Kai mwana. Angalia. Nyago tuikite na mawira wa morinyo. Guru. I get you now. Ungire ya kurutonesha ukora ate Nyaga shuari. Oh, no ile. Ino ni drag. Nyanya yoke na thina nawe. Katini. Kaparaka. Kwenda kabisa. Rudi hapa. Ni